Family nyingi iria cikaraga thiini wa icagi mataũni-inĩ nĩ citũnganaga na mathĩna maingĩ na kaingĩ magacũngĩrĩria gũthũka kwa mũtũrĩre wa airĩtu, kuona mathĩna maya nĩmo matindĩkaga gwĩkuruhania na maũndũ moru makĩyethera wagĩrĩru. Joyce Kavutha, ũrĩa nĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa University ya Kenyatta, atarĩirie ũrĩa kĩroto gĩake gĩa gũkũra family yake ũkombo-inĩ kĩahanĩte ta gĩakinya mũthia, no rĩu nĩahotete gũtwarithia mathomo make na mbere kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa Dreams gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra mathomo make. A lot of girls enrolled in the program, and with it we've also seen girls going back to school, and also those that were maybe about to drop out, those that had dropped out, they went back to school and continued with their school. In this program we have girls who've gone all the way to the university level. Some of them have hand-on skills. Nimesoma vitu mingi, nimegain courage, tumefunza venye tunaweza kujiprotect, tukue safe. Tabitha Wangari nĩ ũmwe wa airĩtu arĩa magunikĩte na tabarĩra ĩno, kũrĩa athomete kothi ya gũtuma nguo na mĩgeka, ĩrĩa rĩu ĩkoretwo ĩkĩmũteithĩrĩria kwĩmathĩra ũboco na kũrera mwana wake thutha wa mwendwa wake kũmũtiganĩria, rĩu agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake ũgarũrũkĩte. I'm a teenage mom. Nilipata mtoi nikiwa teenager, na that is one of the biggest challenge yenye huko Kiandutu tunakuanga nayo. A lot of young girls wanajipatanga wana engage in sexual activities ndo upate do. But the moment una join Dreams, unakuwa empowered, unajijua hadi wewe as a person, na pia unaweza overcome hizo challenges. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Dreams kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thirikari ya Amerika nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtabania tabarĩra ĩno, kĩrongoreirie gũteithĩrĩria airĩtu kwĩrũgamia na gwĩthema na mĩrimũ ta mũkingo, kũrĩa airĩtu makĩria ma 7,000 magunĩkĩte kaunti-inĩ ya Kiambu wiki. Wilson Omondi, ũrĩa nĩ ũmwe wa tabania mũbango ũyũ akĩgathĩrĩria makinya marĩa matacũkĩtie, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Teresia Wanjirũ. Has been very impactful. We have seen the issues of prevalence of HIV going down in the areas that we've been doing Dreams. The issues of mental health has gone down, and also transition to high school. We've realized that currently we are transiting 100% in all our Dream sites. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkĩtie rĩtana kũrĩa airĩtu kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ nĩguo magunĩke na mahote kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. If the program could also try to focus in other areas, especially the rural areas that are having a high prevalence in HIV and teen pregnancies, I think that it will really come in handy, majorly because we'll be focusing now on not just a few sub-counties, or not just the urban and the semi-urban sub-counties within the county, but also the rural areas that are experiencing some of these problems. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Muthũi.